Nĩ mĩhang'o ya gũcokia ciana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Aciari aingĩ na arĩa ciana ciao ciathomagĩra thukuru-inĩ marigainie wa St Francis na ũrĩa wĩrĩga kũmomorwo magĩetha mĩeke thukuru-inĩ iria marigainie. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte makoretwo na wagagu wa kũrĩa mekũroria ciana amu mĩaka yao yothe moĩ thukuru wao nĩ St Francis. Nĩ mũciari St Francis Primary na ona ithuĩ no kuo tũthomeire, aciari aitũ nĩ kuo tũmathomeire, nĩ thukuru ĩrarĩ njega ĩrarĩ hakuhĩ na ithuĩ na tũgĩtuĩka nĩ kuomorwo, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo twandĩkithie marĩtwa ma ciana kũrĩa mũndũ angĩenda gũtwara, niĩ ciana ciakwa ndakĩndĩkithirie moke gũkũ Mang'u Primary na nĩtwarĩkia kuoerwo ciana. The process was easy na ona tũtinaikara mũno, twakora ciana cietereirwo ciandĩkwo marĩtwa ciacecwo maingĩra irathi, twatiga ciana kĩrathi-inĩ thaa ici. Thutha wa gũthukĩrwo mĩeke thukuru-inĩ wa Mang'u na mathukuru-inĩ mangĩ, aciari aya mahoete gwakwo irathi cia kũigana nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano na ciana ciao ikorwo na rĩera ihoreru rĩa gũthomera. Okire gũkũ Mang'u na nĩtũragĩte na kũmaka, tũrigĩtwo ciana citũ tũkũroria kũ, no rĩu rĩrĩa tũmarehire Mang'u ũrĩa twandĩkithĩtie nĩtwoeirwo wega na gũtirĩ kĩndũ twetio na ciringi na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Ihoya rĩrĩa riumanĩte na ũingĩ wa arutwo arĩa mathamirio thukuru-inĩ ici kuma St Francis. Tũrarĩ na irathi 6 ireiraga hĩndĩ ya mbura, ona ciana ireikaraga hakuhĩ cigĩthamagia desk, no mheshimiwa nĩ atũpromisire nĩ agũka tũthondekere irathi icio 6. Rĩu nĩ ndĩku, agekĩra mabati merũ, agahũra plaster, agekĩra icio kũrĩa guothe irakuĩte na agatwĩkĩrĩra irathi icio tairo. Ona nja agacoka nja kũrarĩ na marima nĩ ũndũ wa mbura, na agacoka aratũhe kũroka kũraitwo maramu ĩrakindĩrwo, na ona kahinda gaka twĩ haha nĩ riko rĩrakwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.